Tarĩki 13 mweri-inĩ wa mũgwanja nĩrĩo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũrakũrĩkana ta Eunice Asindo wonekanire ũtetwo mwena wa Barut na Ikuru ya ithũĩro. Kũringana na riboti ya maabitha a borithi, Eunice atũngirio gĩkuũ kĩa ruo makĩria kuona arĩa mekire gĩko kĩu mambire kũmũnyita kĩa hinya mbere ya arengetwo kĩongo kĩrĩa gĩtacokire kuonekana. Hatujapumzika, tumekuwa tukifanya kazi around the clock mpaka tuhakikishe kwamba tumeweza kupasua hii mbarika. Ciumia 3 thutha ũcio, ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũrehete maabitha aya nginyagia kĩoro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ kilomita 4 kuma harĩa Eunice oragĩirwo. Na thutha wa kururia kĩongo kĩrĩa marekwa nĩ kĩa Eunice kĩonekana gĩikĩtio thĩinĩ, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Peter Mwanzo. Right now we've taken it to the mortuary, awaiting further analysis in terms of DNA and also confirmation that that particular head belongs to the body that was collected on the 13th of July. Mwanzo ugite family ya Eunice nĩ ĩrĩkĩtie kwĩyumĩria ona gũtambũra mwĩrĩ wa mwana wao. Gũkũ maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na birigiceni ya kũhĩtana na arĩa maratabania ngero ici. Nikaenda mochari kwanza kudhibitisha mwili yenye wamesema msichana na mtu mwingine ni ya nani. Kufika kwa msichana kweli hakuwa na kichwa. Kuangalia design yake kwa sababu mimi ndio nimemzaa, nilitangulia kuangalia mguu yake. Nikapata alama fulani iko kwa mguu. Nikadhibitisha kumbe huyu ni msichana wangu. Nikarudi huko polisi wakaanza kunishughulikia. From the investigations that we are conducting, we believe that this kind of an act could not have been conducted by one person or two people or three. This must have been a group of people because Ekwĩrwo atatũ a ngero ĩno marĩ ceceni-inĩ ya borithi metereire ũthuthuria ũrĩkĩrĩrio nĩguo makinyio igoti-inĩ. Kũratuĩka nĩo mateithĩrĩirie borithi kũhithũria kũrĩa mũtwe wa Eunice wateirwo wona agerwo ngero. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.